Mweri wa gatatu wa mwaka ukoragwo ari mweri wa kurua na kansa ya mara kana colon cancer iria ni imwe ya murimu wa kansa iri ugwati na iri goro kurigita. But around the world, kuringana na riboti ya ruhonge rwa ugima wa mwiri thi yothe, andu 4,000 ukuru wa miaka 45 ni manyitagwo ni murimu uyu wa mwaka, na thina munene ni murimu uyu gukurikana hindi ya utheremete nginya gikiro-ini gia gatatu na gia kana. Kwaga kurumirira mirire miega, unyui wa njohi, thigara hamwe na ukoro na uritu makiria ni imwe cia maundu maria macungagiria murimu uyu uria wonekanaga tari umwe wa mirimu iria yumanaga na miikarire kana lifestyle diseases. Itura-ini ria Kamuiru kaunti-ini ya Kirinyaga turacemania na Samuel njira-ini, umwe wa arwaru a murimu uyu kaunti-ini ino, njira-ini akiuga okire kumenya ari na kansa ya mara mwaka wa 2013 kuona akoretwo akirigitwo ironda cia nda kana ulcers. Murimu saini cia iria ciambĩrĩirie thĩna wa nda. Ndarĩ irio cia kinyanda nda ĩkĩimba na ĩkabiana ta kuna indo irathiũrũrũka kũu nda. Koguo ngathumbuka mũno, ngaremwo nĩ kũrĩa na gũtirĩ ũndũ ndĩngĩka. From there ngakorwo nĩ ndĩrathiĩ kĩoro gĩa thakame, na ndauma bau ndathiĩ thibitarĩ ona ndahũrwo mbica nderagwo nĩ ulcers, ngacenjerio irio. No thutha wa kurigitwo kwa ihinda, njira-ini ni athurimirwo makiria na maumĩrĩra ikionekana ni kansa ya mara nayo. Na nĩ ndathire kĩoro kĩu for 3 years. Rĩu akĩonekera kwa home ngĩkĩhũrwo mbica, kuma bau gũgĩtuĩka ngĩhũrwo mbica yetagwo CT scan, ngĩcoka ngĩhũrwo MRI, gũgĩtuĩka rĩu no njĩkĩrwo operation. Akiambiria urigiti na agĩkwo chemotherapy nginyagia riu athinjitwo maita 7, undu uria utigite mwiri wake wagite hinya. Wambĩrĩirie 2013 na 2014 ngĩka operation 7 ndekeirwo kwa home. Kuma bau ndathondekangĩrwo kũu ngĩkĩthiĩ mũrimũ ũgĩkinya bandũ ũkĩrema ngĩtũmwo Kenyatta. Ndĩthiĩ Kenyatta nakuo ngĩikara ta mĩaka 2 ngĩkagwo chemotherapy na radiotherapy na tũmaũndũ tũngĩ ndakĩthondekagwo. Kuma bau kansa nĩ yathire ona mbere ĩnenebete, tondu ona ndathondekwo ndarĩ mũrutani mara na ngabũthagĩra mĩbuko. Ngarama ya kurigitwo murimu uyu ikoragwo iguru makiria na kwamũkĩra ũrigiti mũrwaru akoragwo agĩtangĩka. Kũrĩ arwaru a murimu uyu, thĩna mũnene ũkoretwo arĩ ndawa iria maragũra na thogora wa igũrũ, hamwe na mĩhuko ya gũthiĩ kĩoro ĩrĩ na goro makiria na no meteire andũ a wendi mwega. Ndiaciragia ĩna goro ũguo, tondu ndathire gũthĩnjwo gũgĩtuĩka thieta iki kũingĩra nĩ 50,000 na ũkorwo ũrĩhĩte. Hĩndĩ ĩyo twabũthagĩra NHIF ĩtiarũgamagĩrĩra mbica, yarũgamagĩrĩra gĩtanda na irio kũrĩa ũkomete. Koguo nĩ kũnindi ũgerie kwetha mbeca ũthiĩ thieta. Ndakĩthire thieta ya mbere na ngĩkĩthĩnjwo nĩ ringĩra thieta no 50 sorry. Rĩu rĩrĩa ndakĩthĩnjwo maita acio ũngĩkombaga mbia ngĩkaga atĩ, tondũ ndeciragia ona thĩna ũguo. Kuma bau rĩrĩa ndagĩtũmirwo ngekwo chemotherapy, ĩyo nĩyo rĩu yarĩ na thĩna mũno, tondũ nayo chemotherapy ĩtĩtĩragĩrio, ũngĩtĩrĩria no ũcokire back to zero. Na mweri ũmwe ndekagwo maita 2 na ndekagĩrwo Kenyatta, na raundi ĩmwe yarĩaga 50,000, tondu rĩu no nginya ndĩyakomire Monday njĩko Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday ndĩke Saturday.
njoke nina wiki 2 njoke kuo ringi riu changamoto iyo niyo yari kuo na kugura ndawa na twathi Kenyatta na kuguti akoragwo ndawa ni wabe ugitanda ukerwo uthi ugure ndawa twathi akugura ndawa tauni akena utawikero na kuona andu aingi makoretwo makihuthiriria mathina ma nda njira-ini augite ni wega mundu guthurimo niguo akorwo na cancer akarigitwo tene na akahona uringira murwaru uria wambiriria mathina maya mbere wethe counselors magukanzu na ndukone ta we wiki urwarite na ndukeigue thoni tondu andu aingi twiragwo ona arwara cancer mundu ndakoraga no umenye cancer no murimu to yungi tiga riu ni ritwa riu cancer etha counselors gikundi ni cia iria i thibitari-ini magukanzu na ucemani na mundu uria wikite ati wena experience yo nduriku ona ni uguikara na ni ugusurvive na koguo ndukemene arigitani magithie na mbere na guthing'ĩria Kenya kwĩyumagĩria gũthũrimwo mũrimũ ũyũ handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũgũithĩranĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.